Maabitha borithi ica ikuhĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene makĩrĩkana kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku ũndũ ũmwe na gũtabania njũragano na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na muingi. Ndugu yangu na tuko wawili, sasa ameniacha akiwa mdogo. Mimi naomba tu akitendeke. In the last 1 month or so, over 30 deaths by a police bullet. This is unacceptable. Gikundi kia Haki Africa nikio kia ica ikuhĩ kwĩyumĩria na gũkũmithia ciĩko ici kũrĩa kĩmenereirie abitha ũmwe wa borithi ũrĩa kũrerĩkana nĩ ararathire na kũraga mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 33 na ũrĩa kũrĩkanĩte ta Galano Hassan Yusuf mwena wa Kiamaiko county-inĩ ya Nairobi. They have an intention to kill. The use of excessive force is happening in informal settlements. The people who are being targeted by this excessive use of force are hustlers. Enough is enough with police killings in this country. Kũringana na memba family ya Galano arahithũkĩirwo nĩ maabitha borithi harĩa arutagĩra wĩra gĩthambĩrio-inĩ kĩa ngari mwena wa Kiamaiko, gũkĩrĩkana nĩ ahithĩtie nduthi ya kũiya gĩthambĩrio-inĩ kĩu na mbere ya eteteire we ti mũici gĩcanjama kĩratuthũka na hau niho ararathirwo na gũkua hau. Askari alikuja akashika, amesema ni ya wizi. Na yeye anasema mimi sijui mimi ni wenye kaosh, akafosiwa yeye na mbwa ati wewe ndio na defense hawa, akauawa. Kwa sheria si unajua ni kushika mtu. Walianza vurugu kidogo, kijana yeye ndo chairman wetu anatusimamia paka anashikilia vijana wengi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kia Haki Africa Hussein Khalid rĩu nĩorĩtie thirikari gũtacũkĩria abitha ũyũ ikinya rĩa kĩwatho, akiuga abitha ũcio nĩoĩkaine na ararathire Galano akĩendaga. We want to see action taken. Polisi mwenye ameua Galano anajulikana. We want to see that person arrested and arraigned in court as soon as possible. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa postmortem ĩrĩa tabanĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City, yonanĩtie Galano ararathirwo na rithathi mũgongo-inĩ wake ĩrĩa ĩracokire kumĩra kanua-inĩ gake. Dr. Ndegwa has confirmed that he died out of a single shot. It fractured the base of the skull and that was the cause of death. Rĩu gĩkundi gĩkĩ hamwe na family ĩno nĩ ciũrĩtie thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ kĩonekana. Says Kindiki, why are they armed if they cannot use the arms properly? Do they need to go for psychological assessment? Are they fine? How can you shoot someone from behind? Unarmed. Galano ahurũkirio mũthĩ kaburi-inĩ ka mũingĩ ka Kariakoo.